Grace Jerry Kibara kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmo gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ũmũthĩ ndoĩ harĩ agĩkũrara thutha wa nyũmba yake kũhobanĩrio nĩ maĩ ma mbura na yagwa. Thaa mũgwanja cia ũtukũ nĩrĩo nyũmba ĩyo ĩrakorirwo nĩ maĩ ĩragwa, ndĩrauma ndĩrathiĩ kũboya toro, ndĩratiga indo ici ingĩ kũu, rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ oeka kũu nginya ngũkũ ciũrĩire o kũu. Kũringana na Grace, mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja cia ũtukũ arĩ toro nĩguo maĩ ma mbura ĩrĩa yuma nene maingĩrire nyũmba-inĩ na kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ nyũmba yake kũgwa, akĩhinyĩrĩrio gwetha ũraro kwa mũirwe. Coka ndĩrokĩra rĩu ndĩragwata njĩra ndĩraroka mũrengeti, ndĩrathiĩ nako na gũkũ kwa mũiru wakwa, ndĩrathiĩ ndĩrarumia ndirica matekũigua. Rĩu nĩrĩo maracokire maranjigua marambingũrĩra ndĩrakoma kũu ũguo. Indo ici ingĩ ciothe ndĩratigire o gũkũ, gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe ndĩrabotire kũthara. Francis mũrĩmi no mũikari wa itũra rĩrĩ na hathara o ta ĩno nĩyo atũngiri akiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere marahobanĩrio nĩ mũtino ta ũyũ, kuona barabara-inĩ ĩno mwene kandarathi nĩaregire kwenja mĩtaro ya gũte maĩ ma kĩguũ. Ũtukũ ira mbura nĩĩrurire, yura ĩroka maĩ marovarwo ndo-inĩ ici maringĩra na gũkũ ũguo maroka maratũmomorera nyũmba. This case nĩngeranĩte kũgerania nayo from 2018 ndĩmũthia obici ya DC mbingwa DC etwo Mr. Ndege agoka tweka mũcemanio nake haba ECC twari nake ũkorwo ndamũgĩrĩte agoka haba tweka mũcemanio no after maũndũ macio mothe gũtũtĩrĩte ona solution. Aikari a itũra rĩrĩ maugĩte ona ciana matiũĩ mekũroria nakũ, irio iria mũndũ aigĩte nyũmba-inĩ ciothe nĩ ithũkangĩtio na iria marahandĩte nĩ ihatĩtwo nĩ kĩguũ. Mbembe na mboco ciathũka, nĩ aragũrĩte kamũcere ga kũrĩa kana kokothe nĩ kathũkire, koguo rĩu ona mũgũnda no mũiyũro wa maĩ iria tũrabandĩte ciothe nĩ ithikanirio. Cibu wa itũra rĩrĩ Edward Kĩmotho nĩorĩtie bamĩrĩ ici gwetha kũndũ kũngĩ gwa gũikara nĩguo gwĩthemana na hathara makĩria ĩrĩa ingĩcũngĩrĩrio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana mwena ũyũ. Nĩtũkũria andũ arĩa othe me thĩinĩ wa area iria ciothe itikarĩte wega, tondũ kwĩ area tũrona nĩ kũafectwo nĩ mbura nĩ ũndũ ũrĩa cikarĩte, nĩ wega mathame na thirikari tũramonia ũrĩa megwĩka nĩgetha tũtikagĩe na gĩkuo na kĩmwe gĩkuoneka nĩ ũndũ wa mbura, tũkĩmenyaga area iria marĩte area njega, koguo nĩ tũmerĩte tũkamera mathame. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtare nĩ akinyĩirie bamĩrĩ ici ũteithio wake, akiuga no marathiĩ na mbere gwetha njĩra cia kũgirĩrĩria maũndũ ta maya. Thiĩ na mbere kũrũgama na aikari a Kĩrĩnyaga Central bandũ bothe marũma na kũmagitĩra barĩa bothe kũbota, agacoka akori aikari ake a Kĩrĩnyaga Central matuĩke ma kwĩmenyerera mũno ibinda rĩrĩ kwĩna mbura nene mũno ĩraura, tondũ maĩ nĩ marauna ona matwarĩrwo drainage ĩrĩa yagĩrĩire nĩ maratuĩka makuna na makathi mĩciĩ-inĩ itũ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Getwo Kĩngori wa Gatundu.